Teneri Mothe nĩ old school Thursday. Teneri he andu makoragwo metigĩrĩtwo mũno despite gũkorwo nĩtwĩtigĩrĩte aciari rĩ atĩ ũkona mũndũ oro wothe arĩ mũciari waku rĩ tondũ ikĩhũra mũbira barari kĩngĩonire mũciari rĩ nĩkĩiganĩte kĩambe cikare rwere aciari acio mahĩtũke ona moke marũgame hau gũthakagĩra mũbira na marie na marĩkie kwaria and they will do nothing. Ciana ici nĩũkoraga ikĩhũra mũbira rĩ nĩ ihũraga nginya gatagatĩ wa aciari me hau aciari ititambũraga oticio kĩũria kĩinũke gĩkĩrĩraga na hau nĩ hambĩkagwo mbara cia rĩrĩ cia kĩmburoti ũhutie mwana wa mũndũ mwĩhumbe ĩmwe tene he andũ ũtangĩendire kũmona nginya mokĩte kwanyu mũciĩ atĩ wone headman Mukahuro headman na nahuhindi tene ri headman matiokaga matũra atĩ oke kwanyu mũciĩ atĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda atĩ nĩ mũrarũĩte na brother yaku aca headman ya hĩndĩ matiokaga kũingĩra tondũ tũu petipeti tondũ makoragwo moya ciĩ nĩ mũkũhota gũtatua tũrĩ tũrĩkũ tũndũ tũu na headman yokaga kũrora kana nĩ mũrathaka karata na kũmũtitimũra wega biũ ya nyahunyũ nĩ kũmũriha wega biũ atĩ mũigua atĩ oka kũrora ona ndatindanagĩra na mĩratina wĩra wake nĩ karata karata agacoka agathũndio ũguo puru-inĩ na ndati-inĩ one kana kwĩna arutwo kana video one mũndũ hana mũrutwo kũu nĩ mũgwĩtĩkia andũ angĩ twakorwo twĩtigĩrĩte rĩ nĩ borithi kwĩ ũngĩonire kĩmaria mũkĩarũgamĩra hanyu bara nĩ mbembe-inĩ ihenya na mũgakoma mũgũnda flat arabu ihe cia hĩndĩ ĩyo rĩ ciakoragwo cirĩ o guilty so ciarĩ mĩtugo society ya hĩndĩ ĩyo nayo nĩ yatuĩkĩra guoya society ya hĩndĩ ĩyo rĩ yatũma akĩhe oro gĩothe kana mwana oro wothe rĩ one ta ahĩtĩtie nĩ mũhĩtia aikaraga akĩinaga ndĩmwĩyona wanyona Ngai witũ wa igũrũ atĩ kĩmariamu gĩakĩiganĩte ũcokerio kĩanda kana wone mwarimũ wanyu mwarimũ nake nĩ twamwĩtigĩrĩte mwarimũ nĩ etigĩrĩte tita thaa icio nyona ciana mwarimũ gĩtaũ nĩwamenya thaa ici ũkoraga rĩrĩ ta rĩu ta niĩ rĩ kũrĩa ndathomeire rĩngĩ rĩ tuge for example rĩngĩ ta gwitũ kĩranga secondary kana primary rĩngĩ nĩ wakoraga he mwana ndatiga form 1 kana rĩngĩ ndĩrathomire kĩranga secondary akĩnyonage study 8 ndarĩkia ndathomera warimũ na ndamũkora aingĩra kĩranga tũingĩrania nake ndambia gũthomithia ndangĩhe gĩtĩo tũkĩrĩa age mate rĩu tene wathomithagio nĩ mũndũ ũthomithĩtie nginya baba wanyu na agathomithia mamu wanyu na akona makĩhikania kĩrathi kĩrĩkũ mendanĩte makahikania tondũ nĩwacokagia nginya kĩũria ũkaigua mwarimũ akwĩra atĩrĩrĩ hũrĩrai gathaia rũhĩ gathaia wĩ mũgĩ ta mamu wanyu a clever boy like his father no ũngĩaticirio tũkie kĩũria na ũngi nini aigua gathaia yes ona gĩtĩ kĩu aikarĩire nyũkwa na thoguo rĩ mendanĩra handũ harĩkũ o hau rĩu nĩ twametigĩrĩte atĩ wone mwarimũ ũkĩte kwanyu ona angĩakorire ũkĩte macakaya ma cũcũ wanyu nĩũkũhe cuguri kana ciamani wa thukuru ciamani wa thukuru nĩ makoragwo metigĩrĩtwo in a different way Baigwa arũgama barĩndi na chairman wa thukuru hĩndĩ ĩyo rĩ acio a PTA rĩ nĩ makoragwo metikĩrĩtie nginya gũka barĩndi na makamũ address principal handũ harĩkũ hau na igwa principal arũgama nĩ ona kaingĩ nĩ wokaga kũingatana chairman nĩ maingatanaga mũkĩingatĩrwo mbia cia mwako na gũtiarĩ CDF Marioka kumuigatira mbia cia mwako baigwa garũgama na gũtĩagwo rĩrĩ thaa ici nĩ nyonaga thukuru atĩ chairman rĩ no korwo ĩgũkũ gathaia no tuĩke chairman wa Mĩoro primary very true comfortably I have done that rĩu wakoraga chairman rĩ nĩ waroka rĩtĩ ara list-inĩ oĩkwo amwe kwanyu inyuothe na marĩtwa sege etamange wanyu mainũke mũtire heirwo thukuru thoguo gũkũ no njohi na thoguo gũkũ no njohi agĩtwĩta ngui
Oka na black book. Yes. Ciana cia Benjamin. Ciana ciao. Cia wa Miri. We, Kongo. Ile mutire wa Miri. Nĩkĩ ũreka hau? Ũyũ ciarĩ ndĩ wa kanitha wa IPCA. Uma. Ũguo no biara. Aratwĩtia kanitha. Aitũ ũguo no biara aratwĩtia cia kanitha. Akĩoya cia rũthingo. Na mũtirĩhĩte cia Wosimeni. Umai. Woka nacio. Alafu ndimenya nĩkĩ gĩatũma hĩndĩ ĩyo rĩ. Ciana cia thikũ ici twakorwo twĩ very open. Nĩwathiaga mũciĩ ũkerwo nĩ mũciari atĩrĩrĩ. Ndathiũria chairman ũcio wanyu nĩ ekũiguĩte tũiga mbia. Mamu wanyu ageciria yuma jokes. Ona kĩgathi. Kongo, macoko tarĩ mbia nĩkĩ? Ami anjĩra ndĩmũrie nĩkũ mũgwĩciragia igaga mbeca. Warihwo. Noĩrwo coke mũciĩ. Na chairman wa thukuru rĩ, ũngĩakorirwo wĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩnanu mũno rĩ, chairman wa thukuru nĩ wakorwo na gabuku karĩa karĩrĩ, karĩa waneagwo ka attendance. Gabuku wakagĩra gwa cibũ kĩroko. Ũkaihũrio nĩ cibũ na agekĩra signature, nĩ wathiĩ thukuru, ũgakahĩtũkĩria gwa chairman gwake mũciĩ. Ũgacoka karĩrĩkia na principal. Karĩrĩkia na headmaster. Nake anyue kĩrore. Na hwainĩ noguo ũreka atĩa? Ũrecokia. Na nĩ watuĩkaga notorious to an extent. Weterwo mũciari rĩ, chairman nĩ waheanaga authority ya punishment ĩrĩa ũkũheo. Nĩ aigaga ũkũrihwo nĩ mwarimũ, ũrihwo nĩ mamu wanyu, na ũrihwo nĩ chairman. Na ngĩona baba wanyu nĩ aragũspare na arakũringa ũru kahora rĩ. Nĩ aiguaga aiga atĩrĩrĩ, mũciari rehe gĩboko kĩu nguonie. Aya matiendaga gũtũnio. Kaigua kũgambia. Brother ya muthee etagwo Gĩtaũ maingatĩtwo mena mũtũra etagwo Mũtũra magĩtio aciari. Chairman wa thukuru arũgamĩte hau rĩ, Mũtũra akĩringwo kahora nĩ baba wao. Chairman akĩoya gĩboko akĩra baba wa Mũtũra gĩkĩ mũciari nguonie, akĩgambio. Chairman wa thukuru makĩhana ta arĩa maonete thukuru nĩo maigaga rĩrĩa gũgũtemwo mĩtĩ na rĩrĩa mũkũhanda mĩtĩ nginya mũgũnda wa thukuru rĩrĩa ũkũrĩmwo. Arabu chairman wa thukuru akaga video nĩ arũgama barĩthi akaiga atĩrĩrĩ, arĩ tũraigire thukuru ĩno gũtirĩ mwana wa thukuru ĩno tũgũcoka kuona agĩthiĩ video kwĩrorera video. Nĩ ndĩikaraga ngĩceracerangaga mburoti. Rĩu aiguaga aingĩra agaikara harĩa video-inĩ thutha ũgakorwo cemacemete ũkaigua thutha kumbe chairman nĩ agũkunyire gũtoima. Tũrĩ thoni tũraigire gũtirĩ kuona video. Na hĩndĩ kĩgori gĩaku nĩ gĩthire. Ataimaga hĩndĩ ĩrĩa DJ kwanja hĩndĩ ĩyo kwa DJ wetagwo Mustafa the DJ. Ĩrĩa gũtiarĩ ya buro mokoro rĩu. Agambaga alright. Agĩthiĩ kũgamba asante sana. Ũkaigua kĩngĩ agamba. Chairman akũithĩte gatuma-inĩ. Eterera woerwo mbia na mũkwa wa mbia. Andũ acio thaa ici nĩ maheirwo private, thaa ici matiĩtigĩrĩtwo. Thaa ici chairman rĩ, chairman ũgĩkora chairman wanyu nĩwe mwarimũ wanyu wa Sunday, rĩu ũkamwĩtigĩra kũ? Ningĩ rĩu ciana iria ciĩkũtirio ciarĩ kuo tene. Ũcoke ũkorage nginya mũborithi ũramũtitimũra kwanyu kanitha rĩ, kwanyu broti rĩ, nĩwe ũkoragwo ekoya master kanitha yanyu, nĩwe patron wa youth. Ũkũmwĩtigĩrĩre kũ? Nĩ thaa 8:38.